Igongona rĩa 58 rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka rĩkahanĩka kaunti-inĩ ya Kisumu kwa rita rĩa mbere mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta. Na meharĩrĩria mothe rĩu nĩ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩkĩ, maũndũ makĩonekana gũkorwo maigĩtwo na mũbango kuma rĩingĩrĩro-inĩ nginyagia kũrĩa ageni a itĩo magaikara. Ũgitĩri ũkĩonekana kũgacĩrithio na njĩra nene, nayo mĩtaratara yothe ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 ĩgĩthingatwo na njĩra nene, na tũkamenyithio atĩ mũndũ wothe ũkaingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ nginyagia agathimwo ũrugarĩ, na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra gũkũ atarĩ na mask. The COVID containment measures is also supposed to be individual. We are supposed to take individual responsibility. We cannot keep on saying the government to do. It is about your life. Hamwe na atongoria arĩa magakorwo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũrunawe wa bũrũri wa Burundi Evariste Ndayishimiye, mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ a thirikari na kĩũteti. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo na andũ matakĩrĩte 3,000, mũingĩ ũkĩũrio kũrũmĩrĩra mambura maya kũgerera nyũmba cia ũmemerekia. We are required to sanitize and wear face masks all the time. Mwaka mũthiru hĩndĩ ya mambura ma Madaraka, President Uhuru nĩ arĩrĩirie na njĩra nene wĩgiĩ bata wa bũrũri gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba, na rĩu Akenya makĩonekana kũnyotera na njĩra nene ndũmĩrĩri nene rĩa President akaheana rũciũ. Nashukuru sana kuona rais wetu na rais wa Burundi wakiwa hapa Kisumu, kuona mradi zote zenye zimeletwa na serikali ya Kenya hapa Kisumu. Tena tunashukuru zaidi na hizi mradi zote zenye wameleta hapa Kisumu. His Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga kuleta kitu kama hii Kisumu, tunafurahia kabisa, na rais wetu Uhuru Kenyatta. The city of Kisumu is very clean. We have so many projects, so we appreciate. President wa the visiting president amefanya hata kwaona the 21 gun salute. Mambura maya ma Madaraka mokĩte na ũritũ mũnene gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza thutha wa President kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere gũkũ. Na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrorete gũgakũngũĩra mambura ma Madaraka mũthĩ wa rũciũ, kũrĩ aikari a kaunti ya Kisumu gwakwo na kũrugũrio gwa gĩcukĩro gĩkĩ kĩa mĩrigo nĩ kĩmwe kĩa ihoyo iria mamũkĩrĩte, na meri ĩno ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta MV Uhuru ĩkĩrugũrio na gũtwara mĩrigo mabũrũri-inĩ mangĩ na gũtiga umithio mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kisumu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kisumu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.